Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuuma ibuku rĩa Atũmwo, 7, kamũhari ka 51 nginya 8 kamũhari ka 1 A. Nake Stefano akĩĩra andũ atĩrĩ, Andũ aya aremi, inyuĩ ngoro cianyu itetĩkĩtie, o inyuĩ mũtaiguaga ũhoro wa Ngai, ũguo noguo maithe manyu meekire, o na inyuĩ noguo mũtũũraga mũreganĩte na Roho Mũtheru. Kũrĩ mũnabii maithe manyu mataanyaririre? Mooragire o na arĩa maamenyithanĩtie o mbere gũũka kwa Ũrĩa Mũthingu, ũrĩa rĩu o na inyuĩ mũkunyanĩire na mũkamũũraga. Nĩ inyuĩ mwanengerirwo watho nĩ araika, na mũkĩaga kũwathĩkĩra. Nao athuri a kĩama maigua maũndũ macio, makĩng'ũrĩka mũno na makĩharagania magego nĩ ũndũ wake. No Stefano aiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, akĩrora igũrũ akĩona riri wa Ngai, na akĩona Jesu Kristo arũngiĩ mwena wa ũrĩo wa Ngai. Nake akiuga atĩrĩ, Onei nĩ ndĩrona igũrũ rĩhingũkĩte, na Mũrũ wa Mũndũ aikaire mwena wa ũrĩo wa Ngai. Hĩndĩ ĩyo andũ makĩanĩrĩra na mũgambo mũnene mahingĩte matũ mao, makĩmũgũthũkĩra othe me hamwe, makĩmuumia nja ya itũũra, makĩmũhũũra na mahiga, nao aira makĩiga nguo ciao magũrũ-inĩ ma mwanake wetagwo Saũlũ. Nao rĩrĩa maamũhũũraga na mahiga, Stefano akĩhoya akiuga atĩrĩ, Mwathani Jesu, amũkĩra roho wakwa. Agĩcoka agĩturia ndu akĩanĩrĩra na mũgambo mũnene akiuga atĩrĩ, Mwathani, ndũkamorie rĩhia rĩrĩ. Nake aarĩkia kuuga ũguo, agĩtuĩkana. Nake Saũlũ agĩgĩĩtĩkĩra atĩ kũũragwo gwa Stefano nĩ kwagĩrĩire. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Tũkũmĩona kuuma Thaburi 31. Icokia. Ndaiga muoyo wakwa moko-inĩ maku, ndaiga muoyo wakwa moko-inĩ maku. Tuĩka handũ hakwa ha gwĩtharĩra ũũmenyagĩrĩre, handũ hakwa ha kwĩgitia ũũhonokie. Nĩgũkorwo wee nĩwe mũngitĩri, o na handũ hakwa hake na hinya ha gwĩtharĩra. Nyita guoko ũndongorie Mwathani, o ta ũrĩa weranĩire. Icokia. Ndaiga muoyo wakwa moko-inĩ maku. Ndaiga muoyo wakwa moko-inĩ maku, nĩũkũngũũra, Mwathani, tondũ wee wĩ Ngai mwĩhokeku. Niĩ-rĩ, ndĩhokete o Mwathani, nĩngũkena o na njanjamũke tondũ wa ũtugi waku. Icokia, Ndaiga muoyo wakwa moko-inĩ maku. Ũthiũ waku ũrotherera ndungata yaku, honokia tondũ wa ũtugi waku. Ũmahithaga o harĩa wee ũrĩ, ũkamaraihanĩrĩria na andũ arĩa mendaga kũmeka ũũru. Icokia, ndaiga muoyo wakwa moko-inĩ maku. Rwĩmbo rwa Injiri. Aleluya, Aleluya. Nĩ niĩ mũgate wa muoyo, mũndũ o wothe ũgũũka kũrĩ niĩ ndarĩ hingo akahũta. Aleluya, Aleluya. Gũthoma Injiri theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Johana 6, 30-35. Nakĩo kĩrĩndĩ gĩkĩĩra Yesu atĩrĩ, Nĩ kĩama kĩrĩkũ ũgũkĩringa tuone nĩguo tũgwĩtĩkie? Ũgwĩka atĩa? Maithe maitũ ma tene nĩmaarĩire mana rĩrĩa maarĩ werũ-inĩ, o ta ũrĩa kwandĩkĩtwo atĩrĩ, Nĩamaheire mũgate uumĩte igũrũ makĩrĩa. Nake Yesu akĩmeera atĩrĩ, Ngũmwĩra na ma atĩ, ti Musa wamũheire mũgate wa kuuma igũrũ, amu Awa nĩwe ũmũheaga mũgate ũrĩa wa ma wa kuuma igũrũ. Nĩ amu mũgate ũrĩa Ngai aheanaga nĩ ũrĩa uumaga igũrũ, ũgooka gũkũ thĩ kũhe andũ muoyo. Nao magĩkĩmwĩra atĩrĩ, Mwathani, Tũheage mũgate ũcio hingo ciothe. Nake Yesu akĩmeera atĩrĩ, nĩ niĩ mũgate wa muoyo, mũndũ o wothe ũgũũka kũrĩ niĩ ndarĩ hingo akahũta, na ũrĩa wothe ũkũnjĩtĩkia ndarĩ hingo akanyota. Injiri ya Mwathani. Nĩ twagũkumia we Kristo. Kĩrĩndĩ kĩnene kĩrĩa kĩahũnĩtio na mĩgate na thamaki mathaa 24 matarĩ mathiru, rĩu andũ acio marera Yesu aringe kĩama nĩguo mamwĩtĩkie. Matiamenyete atĩ Yesu nĩwe warĩ rũũri rwa kuuma igũrũ kwa Ngai. O mendaga maheo mĩgate ĩtarathira ta ũrĩa maithe mao maheirwo mana me werũ-inĩ. No Yesu ameera atĩ, nĩ niĩ mũgate wa ũtũũro, mũgate wa kũmũhe na kũmũiga muoyo. Stefano nĩamenyete ũguo na akĩruta ũira ũcio, ũira ũrĩa warakaririe arĩa matendaga kũigua ũhoro ũrĩa mwega, na mũthia-inĩ makĩũraga Stefano. Nĩtũĩ na nĩtũmenyete na tũgetĩkia atĩ Kristo nĩwe mũheani muoyo. Kũrathimwo nĩ ũrĩa ũhũnagio nĩ mũgate wa muoyo na akanyotorwo nĩ wĩtĩkia thĩinĩ wa Kristo. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, no no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia witũ rurumo, wĩtĩkia witũ rurumo, wĩtĩkia witũ rurumo, kana rurumo kĩciĩko.